Kiroko kia Jumatatu nduma yarikia gutwika makiri ma Akenya marekirie guiteka kiharo-ine kia Ithokwe kaunti-ine ya Kitui kuona muthenya uria maretereire na njira nene makiria muthi wa gukungwira igongona ria Mashujaa kiharo-ine kieru kiria thirikari irakorirwo ikimakira. Aige ao mehumbite nguo ng'emu na matonyo mari na rangi wa bendera ya bururi mari na gikeno kinene makiingiria maguru mao kiharo-ine giki niguo gukungwira muthi wa Mashujaa makirahira urumwe na hinya wa bururi. Goko mugeni wa gitio President William Ruto etereirwo na njira nene gukungwira hamwe na Akenya a mwena uyo wa Kitui muthi uyo honge itiganite cia ugiteri na urangeri wa bururi cikehanda wega makionania uhoti wao murumu wa guthoitha mari hamwe na mikire yao ya maundu nguthi. Thutha wa President Ruto gukinya athiururuka kiharo kigima akigeithagia Akenya athurima faredi ya mbiraru na thutha ucio ruhonge rwa mbiraru rwatabania igongona ria kumwamukira President Ruto uria niwe komanda munene wa jeshi. Kwa heshima bendi tupe burudani. Thutha ucio honge itiganite cia ugiteri kuma ruhonge rwa mbiraru maabitha a borithi na ruhonge rwa utungata wa mbeu njithi mathoitha na njira imwe ihuanaine mbere ya mutongoria wa bururi magitumira njira ciao cia mwanya. Wanaofuata ni askari wa kupambana na ghasia pale zinapochipuka katika magereza chini yake Inspector Nixon Onyango. Thutha ucio maitho mothe merekeire na iguru othe makigeria kwirorera na kwiyonera ndege cia mbiraru cia bara cigithamaka riera-ine kahinda-ine kao ga kuonania ugi wao wa mwanya na uhoti wao wa kumbukia ndege icio guciga riera-ine hamwe na njira ciao cia kuhitana na thu. Ndege muthemba wa C-27J Spartan ya kimbiraru na iria ikoragwo ikihuthika mihango-ine ya gibururi na nja wa bururi na ningi niyo irakorirwo ikihuthika hari gukua mwiri wa mutigaire Raila Odinga kuma Nairobi nginya Githumo. Tumpe makofi rubani huyo. Ndege cia haro muthemba wa Tiger F5 iria ikoragwo ikihuthika ni mbiraru nacio cionania uhoti wao wa gikiro kia iguru wa kumbuka na kwigaragaria riera-ine. Roll of top, rubani huyu atapaa juu kabisa akifika upeo wa kubaka kama tunavyoshuhudia hivi sasa, kuweza kufika upeo na kulaza ndege chali na kurudi mahali ambapo imeweza kutoka. Ici nĩ imwe cia ndege iria cirĩ ihenya muno na ũndũ ũrĩa ũtũmaga ciage kuonekana na ihenya ikihituka indi thauti ya mihiuko niyo wĩiguaga rĩrĩa ndege ĩrĩkirie kuhituka, ambayo imejitokeza kwa umaridadi. Sauti almaarufu Sound of Freedom. Nigetha Akenya makorwo magiciona wega imwe kwa imwe ndege ici cigatigithukana nigetha ingi nayo helicopter ya mwanya ya kimbiraru iria igongona-ine riri ria Mashujaa yumerire icuritie kibandiko gia gukungwira muthi uyu wa Mashujaa. Ni helicopter specially aina ya Huey, leo hii ikiwa chini ya crew captain Major Ezekiel Kahindi. Ndege hii ikiwa leo hii imebeba bango lenye ujumbe speciali kwa Jamhuri ya Kenya na kwako Mheshimiwa Rais linalosema hongera Mashujaa 2025. Thegia na kuonania unguthi wa uruti wira wa jeshi, Akenya ni monanirie urumwe wao hindi ria rwimbo rwikirirwo na rwarehe riri ungi kiharo-ine giki aini ngurani kuma gicigo-ine giki gia ikamba-ine othe kuma a nyimbo cia muthungutho cia kugoca Ngai, cia unduire na cia gibururi kuria macanjamurire Akenya matigwo makenete matongoretio ni President William Ruto. Akenya ni monekire gukorwo maranyoteire igongona tariri muno makiria na ningi gukorwo rigikikira kaunti-ine yao na muno kiharo-ine giki kiao kieru.
ihinda rĩa gũkũngũiya nĩ rĩcokire rĩacenjia o rĩmwe hĩndĩ ĩrĩa rwĩmbo rũrĩa mũtigaire Raila Odinga arendete mũno rũinirwo arĩ ta njĩra ya kũmũkũngũĩra ta njamba gũkũ ona nja ya bũrũri na rwatũma magana ma andũ kĩharo-inĩ gĩkĩ gũtigwo na kĩririkano gĩtangĩtharĩka meciria-inĩ mao. My heart is down, my head is turning around. I had to leave a little girl in Bondo town. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Dan Shege. Little eyes, you dreamed of peace and equal rights.